Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩariĩ Dirisha augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩhotorete gũthondeka mĩeke kũrĩ arutwo arĩa marathoma nĩguo kũgĩa na ũmenyo mũkindĩrĩku wĩgiĩ ũruti wa wĩra thirikari-inĩ. Internship nĩ harĩa mbeũ njĩthĩ maheagwo nafasi ya ũndũ ũrĩa arathomete thĩinĩ wa university oke awĩke practically, nĩ kũmaharĩrĩria kũgĩa na ũtonga wa meciria na nĩgetha mawĩra moneka thĩinĩ wa county, moneka thĩinĩ wa national government, moneka thĩinĩ wa makambuni kana private sector, andũ acio makaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. We sincerely thank you for granting us this internship opportunity. It is a privilege to learn under your leadership and contribute even in a small way towards the growth of this county. On behalf of our youths, Majenzi, Nyandarua ni home na Nyandarua is our business, sindio? Na we are here to assure you that we are taking everything into consideration. Now we will learn from our mentors and we will do Nyandarua proud. Utongoria wa kaunti ĩno ugĩte mweke ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria arutwo kwĩmathĩra ũgĩ na ũmenyo makĩria ma ũrĩa makoretwo magĩthoma, na ũguo kũria arĩa magunĩkĩte kuoya kanya gaka kwĩmathĩra ũgĩ ũyũ. Ũndũ ũngĩ tũreka through this internship nĩ kuma train in leadership. Tondũ no nginya tũrore andũ arĩa magakorwo meho rũciũ makorwo mena gĩthomo na ũgĩ na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire. Gũkũ tũrĩ county ĩratigĩtwo thutha mũno na no nginya tũnyitanĩre ithuothe hamwe na agency aitũ na youth aitũ nĩgetha Nyandarua tũmĩteng'erie tũmĩkinyie harĩa yagĩrĩire. The rule of the game is that we serve the current government. So anytime that we are dealing with the issues, you know, the protocols is that we are there to serve the current government and the government that has been able to offer you this opportunity, even in the situation of financial constraint. This exposure will give the student the opportunity for career exploration and development and to learn new skills about work ethics. So what is expected for you is to take advantage. You are fresh young men and women. You are energetic. Let us see your creativity. Let us see your drive. Hapa itakuwa ni kazi ya kujituma, si ndivyo? Oho, Gavana Dirisha oritie andũ ethĩ kuma Nyandarua kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mwĩkĩrĩre-inĩ wao wa maũndũ amu oro nao marĩ na itemi rĩao ũkũria-inĩ wa matũũra na bũrũri. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.